Rĩrĩ Ndereti ya ũrĩa mũrekereria wa bajeti Margaret Nyakango ahĩtũkirie ciringi bilioni 15 thikũ nini mbere na thutha wa gĩthurano yakĩrĩirie atongoria kuma kĩama kĩa UDA marenda honge cia ũthuthuria cienjere makĩria mũigana wa hathara ĩrĩa Kenya matwarĩtwo nĩ matua ta maya. No Ndereti ĩno ndĩenyenyetie mwaho wa Azimio ũrĩa mũtongoria waguo Raila Odinga arorotwo ta ũmwe wa arĩa magunĩkire na mbeca iria ciarĩkagĩrĩrio mũgarũ wa watho. We also demand an audit of all the capital projects undertaken by the rogue handshake regime in view of ascertaining whether public funds were expended on private business. We do not pay cabinet secretaries or principal secretaries to tell us how bad things are. Kenyans know that already. We do not pay government to tell us where and how things went wrong and who is responsible. Na rĩrĩ atongoria Azimio mathiĩte na mbere na kuorota thirikari ya President William Ruto nĩ ũndũ wa kĩrĩa marauga nĩ kwaga kũhingia ciĩranĩro. Atongoria a UDA maugĩte ũcio no mũbango wa kũgeria kweheria meciria ma Kenya harĩa bũrũri watereire ikinya. Kwa hivyo ni lazima mtueleze hizi pesa ziko wapi, zirudi zisaidie Wakenya wanaokufa na njaa, zisaidie katika miundo misingi na kutengeza na kusongesha hii nchi mbele. Let them do the investigations because even Kenyans want to know. But we cannot have a government of lamentations. They don't have any plan. Every time they come, they tell us about the previous regime. Atongoria a Azimio meranĩire gũtacukia makinya marĩa mothe mangĩhota itemi-inĩ rĩao rĩa gũtetera Kenya arĩa marathiĩ na mbere na kũhatĩrĩrĩka. If we as the representatives of the people have been unable to extract a plan from these people, from the so-called government of Kenya Kwanza, we will take our people to Professor Ndungu's office so that he can explain to Kenyans what the plan is in terms of economic recovery. Kenyans are not giving into the continuous theatrics that are meant to distract them from knowing the truth about all-time loot that has messed this country. Mũtongoria wa Azimio Raila Odinga aheanĩte ihinda rĩa ciumia 2 akĩenda thirikari ĩhũthĩria Kenya thogora wa mũtũrĩre, kwaga ũguo atongoria arũmĩrĩri yake gũtabania mĩrũrũngano. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Thoni Wanjihia.